Tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, thaa icio gwanetha magatigari dakika 26 mũthĩ mweri 15 mweri-inĩ wa December nĩ mũthenya wa Jumatatu tukimulika maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩna ngathĩti ithatũ kama kawaida. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa mũtino wekĩkire mathaa ma rũcinĩ mũthenya wa Jumamothi. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũteti na mũri wa biacara wĩ ngumo gũkũ bũrũri-inĩ wĩtagwo Cyrus Jirongo acokire gũtuĩka nĩ akua ngari yake. Borithi magĩcoka kuga atĩ ahũrana kĩongo gwa kĩongo na mbathi. Maũndũ maya mothe nĩ matuthũrĩte ciũria nyingĩ mũno. Aratake nĩ maroiga aca ũndũ ũyũ nĩ ũthuthurio atĩ gũtirĩ hĩndĩ Jirongo angĩacokire gũtuĩka atĩ nĩ atuma thabarĩ ya gũthiĩ gũkũ acokire gũtuĩka nĩonera mũtino. Maroiga maũndũ maya mothe matiraingĩrana atĩ kwĩ maũndũ meho matarĩ na nja. Nĩngũka nĩgetha ngũtarĩrie ndeto ta icio tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, na ngathĩti ĩyo nĩ ĩrikĩirie maũndũ macio mothe. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno nĩ ĩrahithũrania maũndũ marĩa makoretwo makĩarĩrĩrio. Akenya nĩ mahenetio na Akenya magathiĩ bũrũri-inĩ wa Russia. Aya nĩ andũ mahenirio makĩrwo matwarwo mawĩra. Amwe meragwo matwarwo mawĩra ma ũtereva, arĩa angĩ makerwo mathiĩ wĩra wa ũrangĩri. Ti ũhoro wa jeshi, meragwo matwarwo ũrangĩri wa kũhũthĩra njũgũma wocimeni ya kawaida. No andũ aya nĩ gũcokete kumbũka ũrĩa makinyirio kũrĩa Moscow macoka gũkinya kũrĩa Russia. Andũ aya nĩ macokire gũthinĩkĩrĩrio makĩingĩrio thĩinĩ wa jeshi. Ona ti atĩ nĩ andũ mena mathomo ma kĩjeshi hau kabere, nĩ andũ maheagwo mathomo ihenya haraka thikũ ithano magĩcoka gũikio frontline kũrĩa bara ĩrũrĩire. Aya aingĩ rĩu nĩ gũrĩra mararĩra, nĩ gũkaya marakaya. Ona angĩ nĩ monete ũgwati magakua. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga nĩ yonete marũa na njenjanio ya mĩario gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na Moscow, na ĩgacoka ĩkagweta marĩtwa ma andũ 82 arĩa maroneka mahatĩte mbara-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia. No namba ĩno no ĩkorwo ĩnene gũkĩra ũrĩa kũrerwo. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, Matiang'i's rise shakes the opposition, rattles Ruto. Ati President William Ruto rĩu nĩ ambĩrĩirie K9 atĩ nĩ kuona atĩ Matiang'i no arathiĩ na mbere na kwĩyaka. Matiang'i nĩ ũmwe wa arĩa moigĩte nĩ marenda kũhũranĩra gĩturwa kĩa president. Ati president na hihi ona rĩu nake thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nĩ marakinya handũ makambĩrĩria kũgĩa na wasiwasi. Nĩ marona kaĩ wĩtĩkĩrĩku wake ũrathiĩ na mbere na kuongerereka, na maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Na ngwambĩrĩria gũtarĩria ndeto tolera tabũrũkio nĩ ngathĩti ya The Standard. Cyrus Jirongo nĩ arĩkĩtie gũkua, akuire mũtino-inĩ wa barabara, na kwĩna ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ mũtino ũyũ, na ona gũkagĩa na ciũria kana ũyũ warĩ mũtino. Arata amwe nĩ maroiga ũyũ ndwarĩ mũtino, na maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo magĩthuthurio. Arata Jirongo maroiga atĩ hĩndĩ ĩrakinyĩte Jirongo agaikaraga na guoya koiga maũndũ make mahota gũkorwo me hatĩka-inĩ kana mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ, atĩ araikaraga na guoya, na nĩkĩo maraiga gwĩkwo ũthuthuria kinyi nĩgetha kũmenyekane maũndũ maya Jirongo aroigaga ma gũikara na guoya no gwĩkorwo kana hihi nĩmo mahutanĩtie na maũndũ maya marerwo nĩ ma mũtino. Tareke twarie ndeto ici wega na njĩra ya ũrikĩru. Riboti nĩ ĩroiga atĩ Jirongo arĩ na ngari mũthemba wa Mercedes E350. Ĩno nĩ ngari ĩrĩa kũracoka kuga gũtuĩka atĩ yagũthanire kĩongo gwa kĩongo na mbathi, atĩ na ngari ĩno yekĩire mũtino junction-inĩ ya kũrĩa mwena wa Gilgil. Nĩ gũtuĩkaga atĩ rĩrĩ rĩarĩ igũthana inene na rĩarĩ igũthana iritũ, na atĩ Jirongo akuire hau ngari ĩno yake yagũthana ona ti tenyagunyirie okire akuĩte. Ĩno nĩ ngari ĩronekaga mbica-inĩ ĩthũkangĩte mũno. Ũyũ nĩ mũtino o rĩngĩ ũguo ndagweta wekĩkire mathaa ma kĩroko gũgĩkĩa mũthenya wa Jumamothi. Riboti ya borithi ya traffic yoigĩte atĩ warĩ mũtino wa ngari kũrĩa na kĩongo gwa kĩongo, na ndereba wa mbathi ĩno nake arĩtwo Cyrus Kamau nĩ ambĩte kũnyitwo, no agĩcoka akĩrekererio. No ũthuthuria ũyũ no ũragĩthiĩ na mbere. Kamau nĩ ageragia gũtarĩria wega ũrĩa gwathire. Nĩ oigĩte atĩ ngari ya Jirongo yarũgĩte baroro nĩmwe yumĩte kinyũrũ-inĩ kĩa maguta, na Kamau nĩ araiga nĩ ageretie kũhũra breki, no ahũra breki nĩ kwaremire, na arĩ na itua rĩa na ihenya rĩa gũtua. Itua rĩrĩ rĩarĩ either gũgĩte mbathi mĩkĩrĩti-inĩ, na hau hihi agaragarie mbathi yarĩ na andũ 67. Aya nĩ andũ arĩa akuĩte, kana hihi agĩũke tu kũrĩa ngari ya Jirongo yoimĩte na magĩcoke makorane, na noguo gwacokire gũgĩthiĩ we. Aroiga atĩ ndeherire bara tondũ nĩ onire bara ngari yake yota kũiraire kana acoke aikie andũ 67 mũtino-inĩ. Atĩ na rĩu no kũrũgama arũgamire bara-inĩ ngari ya Jirongo ĩgĩũka ĩrũmĩrĩte mbathi, na makĩcoka makĩhũrana kĩongo gwa kĩongo. Jirongo hau atĩ nĩ wagĩkwĩrire. No andũ arĩa mena ciũria no marakinya handũ makorwo ta ndereba ũyũ wa mbathi, na makoiga ũrĩa arataragĩria mũtino ũyũ atarĩ na ũndũ aroneka enaguo. Atĩ ndereba ũyũ aroneka ona ndarĩ na kĩeha, na araragia ũhoro wa mũtino ũragĩte mũndũ tarĩ maũndũ marĩa arataragĩria, atĩ arataragĩria maũndũ maya tarĩ kĩũndũ kĩnene gĩkĩkĩte. Arata Jirongo kũratuĩka nĩ mambĩkithĩtie ũthuthuria wa forensic, makambĩkithia ũthuthuria wa wĩgiĩ mũtino ũyũ, na magacoka makaregana na riboti ĩrĩa yarutĩtwo ya mbere nĩ borithi. Ũmwe wa arata ya
Jirongo nĩ senator wa Vihiga wetagwo George Haniri nĩ ũmwe wa arĩa marĩtie na Jirongo tũngiuga mathainĩ make ma mũthia na aroiga atĩ kwĩ maũndũ ararora kona maũndũ maya matiraingĩrana. Haniri nĩ aroiga atĩ acemanĩtie na Jirongo kũndũ gwĩtagwo Karen Oasis kĩndũ ta thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Aroiga hĩndĩ ĩno Jirongo maikarĩte mena speaker wa bunge wetagwo Moses Wetangula na marĩ na mũndũ ũngĩ wetagwo Redman Malala. Haniri aroiga atĩ othe aya maikarĩte thĩ meikeno-inĩ ciao ti andũ monekaga mena wasiwasi na atĩ we athiĩ akĩmageithia nĩ acokire agĩikara thĩ no ndaikarire mũno we arĩkia ũrĩa ekaga nĩ acokire akiuma agĩthiĩra. Haniri aiga atĩ no acokire kũhũrĩra Jirongo thimũ o mũthenya ũcio wa Friday thaa ithano ĩtigarĩtie ndagĩka 2 cia ũtukũ na hĩndĩ ĩyo ahũrire thimũ ya Jirongo no aiguire Jirongo arĩ o kĩrabu kĩrĩa mũtigĩte na akĩmũria geitherũ aya nĩ andũ makĩrĩa arata akĩmũria geitherũ nĩkĩo ũreka kĩrabu na rũciũ twĩna mũcemanio. Nĩ macemanagia mũthenya ũyũ ũngĩ mũthenya wa Jumamothi na mũcemanio ũyũ marĩ mathiĩ we Haniri mathiĩ na Jirongo na mathiĩ na Philip Kisia. Haniri aroiga atĩ Jirongo hĩndĩ ĩyo nĩ amwĩrĩte ona ũrĩa ngwĩkaga nĩ ndarĩkia nĩ kũinũka ndĩrainũka na akiuga hatirĩ handũ Jirongo agwetete atĩ ahota gũkorwo akĩnyita thabarĩ ya gũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Naivasha. Philip Kisia ũyũ kũratuĩka onake nĩ athiaga mũcemanio mũthenya ũngĩ wa Jumamothi hamwe na Jirongo na Haniri nĩ ũrĩa warĩ town clerk wa gũkũ Nairobi. Haniri aroiga atĩ nĩ acokire kũigua ũhoro wa mũtino ũyũ na aigua ũhoro wa mũtino ũyũ nĩ ahũrĩire Marana thimũ. Marana ũrĩa marĩ na ngũgwetete marĩ na Jirongo atĩ nĩ amũhũrĩire thimũ no Marana nĩ amwĩrire atĩ nĩ ma Jirongo imĩte mba o ndagĩka nyinyi kuma aria na thimũ koguo atĩ o ũrĩa amwĩrĩte nĩ kũrĩkia ndarĩkia nĩ kũinũka ndĩrainũka atĩ Jirongo no guimĩte mba atĩ na hĩndĩ ĩyo ima mba no kũinũkainũkaga gwake mũciĩ wake ũkoragwo harĩa Gigiri. Haniri aroiga atĩ ahũrĩirwo thimũ thaa 9 na ndagĩka 23 gũgĩũka gũkĩa rĩu nĩ mũthenya wa Jumamothi na atĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia wa Jirongo na mũtumia ũyũ amwĩrĩte ahanyũke kũrĩ mwena wa Naivasha atĩ Jirongo nĩ kuacoka gũtuĩka nĩ agĩra mũtino. Rĩu Haniri nĩ aroiga atĩ ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩriga kĩnene na ndarona ũrĩa Jirongo angĩoimĩte nginya Karen mathaa ma ũtukũ gũthiĩ nginya kũrĩa Naivasha na hihi gĩkĩre kĩũndũ gĩtagĩrĩire kũhũthio oro ũguo. Aroiga nĩ wega gũthuthurio nĩgetha kũmenyekane wega ũrĩa kũngĩtuĩka Jirongo nĩ athiĩte Naivasha ona akoiga no gwĩkorwo hena hoteku nĩ mũndũ wamũnyitĩte akamũtwara nginya mwena ũyũ wa Naivasha. Haniri nĩ aroiga atĩ Jirongo ti mũndũ ũngĩ wete ngari atwarithie o wothe mathaa-inĩ ma ũtukũ atĩ na Jirongo ndarĩeka maũndũ ta maya ma hathara kana hihi tuge riski nene kana mũtino mũnene na atĩ hĩndĩ ciothe Jirongo na ngĩakundi rĩrĩa acoke aigue nĩ anoga kana nĩ aremererwo. Jirongo nĩ andũ arĩa marũgamagia ngari kando na agacoka agakoma akoiga ekaga ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũndũ mwĩthĩthĩ. Rĩu ti kuga atĩ no oe ngari mathaa ma ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa mĩaka ĩgĩthiangĩte acoke atuĩke atĩ nĩ atwarithia ngari na mathaa ma ũtukũ nginya kũrĩa mwena wa Naivasha. No mũno Hanini nĩ aroiga atĩ mũcemanio ũrĩa marĩ naguo mũthenya wa Jumamothi mũthenya ũyũ ũngĩ warũmĩrĩire aroiga atĩ mũcemanio ũcio warĩ wa bata mũno na Jirongo gũtirĩ hĩndĩ angĩatĩrĩte mũcemanio ũcio ũguo ndarona ũrĩa Jirongo makĩmenyaga mena mũcemanio wa bata ta ũyũ angĩacokete kuoya ngari mathaa ma gũka gũtuĩka nĩ gũkĩa kũrakĩa athiĩ nginya kũrĩa mwena wa Naivasha. Hanini nĩ aroiga akinyire Naivasha kĩndũ ta thaa 10:30 gũgĩũka gũkĩa na nĩ acokire gũkora mwĩrĩ wa Jirongo o ngari-inĩ o harĩa mũtino wekekeire. Aroiga atĩ magũrũ ma Jirongo merĩ nĩ marĩ moinĩku na moinĩkĩire harĩa thung'wa-inĩ na atĩ nĩ acokire kuona no arĩ munĩku guoko. Nĩ arĩ na karema kanini ũthiũ haha igũrũ rĩa ritho. Rĩu Hanini aroiga riboti ya borithi ndĩratwarana tondũ riboti ya borithi yoigĩte atĩ Jirongo nĩ gũkua akuĩte nĩ ũndũ wa igũtha iritũ rĩa mũtwe. Aroiga ũcio ti ũndũ ũngĩmenyekana kũrora mũndũ oro ũguo atĩ ũrore mũndũ ũguo tondũ nĩ akuĩte ũcoke wĩcirie ena igũtha iritũ rĩa mũtwe. Aroiga maya nĩ maũndũ mangĩmenyekana korwo nĩ kwarĩ na ũthuthuria wa postmortem no ririkane borithi atĩ marutĩte riboti ĩno na gũtarĩ na ũthuthuria wa postmortem. Rĩu Hanini nĩ aroiga kana koria Jirongo kana nĩ kũnyitwo akĩnyitĩtwo mĩgwate agĩcoka agĩtwarwo nginya kũrĩa mwena wa Naivasha nĩkĩo aroiga ndeto ici thuthurio. Na Hanini aroiga atĩ nĩo metire ambulance na magĩcoka kũruta mwĩrĩ wa Jirongo. Mwĩrĩ ũcio nĩguo wacokire kũrehwo nginyagia Olive Funeral Home gũkũ Nairobi. Philip Kisia nake nĩ aroiga gĩkuo kĩa Jirongo ndarona ũhana mũtino. Nĩ aroiga ti mũtino. Aroiga Jirongo ararĩ mũndũ ũĩ kwaria, ũyũ nĩ mũteti, nĩ mũndũ ũĩ kwaria mũno, nĩ mũndũ mobilizer, nĩ mũndũ ũĩ gũcokereria andũ hĩndĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũcokereria andũ na matware kũrĩa angĩenda. Na agacoka koiga atĩ nĩ kũrĩ andũ areciria nĩ marakinyĩte handũ makambĩrĩria gwĩtigĩra Jirongo. Kisia aroiga atĩ guoka nĩ biacara ti andũ aingĩ marahanaga Jirongo na koiga ũyũ ararĩ mũhũri wa biacara international na agacoka agatarĩria atĩ oro rĩu Jirongo nĩ arakoretwo aingĩra biacara-inĩ nene ya wendia wa minerals. Maya nĩ maũndũ ararutagĩra bũrũri wa DRC na kũndũ kũngĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Ũguo atĩ Jirongo nĩ kũrĩ andũ arakinyĩte handũ akambĩrĩria kũmakia hihi nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya ma biacara kana hihi nĩ ũndũ wa maũndũ maya ndoiga atĩ nĩ mũndũ ũĩ gũcokanĩrĩria andũ no ĩkorwo nĩ maũndũ ma gĩũteti kana maũndũ ma gĩbiacara. Mũcemanio ũyũ Jirongo na Hanini marĩ makorwo naguo mũthenya wa Jumamothi warĩ ũkorwo mũciĩ gwa Kisia caretaker wa Jirongo na aketagwo Josephat Doli. Nĩ aroiga atĩ we nĩ arugĩte ndi na arugĩte irio cia hwaĩ-inĩ na atĩ nĩ marĩtie na Jirongo kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ. Idoli nĩ aroiga
Kendo ta thaa inya cia utuku niacokire kuhurira Jirongo thimu akimwira irio ciake ni ireketie kuhiana ni cigirirwo metha-ini nowe niehoyaga nigetha arekererio athie toro. Jirongo niamwirire sawa we no ukome nie ona ndiraikara ni kurikia ndirarikia na ni kuinuka ndirainuka nowe ni ndakuherutha no ukomage ndoka ni ngwikirira irio. Ogwo ati idoli athire toro oe Jirongo ni kuinuka arainuka na ati Jirongo ndagwetete kundu egucoka kuoya thabarĩ ya guthie nginya kuria mwena wa Naivasha. Idoli aroiga we nietĩkĩtie Jirongo nainukaga gwake guku Nairobi ngigiri ati tondu hindi ĩrĩa Jirongo ciothe akoragwo agithie handu haraya ni amwiraga ndukanjeterere hinga mirango yothe na irio watua kuruga uruge o irio ciaku wiki. No muthenya uyu amwirite ni guka ndiroka na akimwira ni ndakuherutha we ukome irio ni nguka kwikirira. Koguo ni aroiga ndarona kae Jirongo ari na thabarĩ ya guthie nginya kure mwena wa Naivasha. Riboti ino ya arata ya Jirongo mekithitie ni roiga ati ngari ya Jirongo ni kuroneka ati ni yaguthitwo kuma na thutha na kuroneka ati ngari ino yaguthitwo kuma na thutha ni ngari yonekaga yari nditu kumikira na maroiga ni uyu ni undu borithi mataritie thiini wa riboti yao ati ngari yake yambite kuguthwo na thutha. No riboti ya borithi ndiroiga ngari ya Jirongo ni yambite kuguthwo na thutha. Riboti ino ndoiga ya forensic ikithitio ni aratake iroiga ngari ino ya Jirongo nigetha icoke guka kuguthana na guku mbere yambite kuguthwo na thutha. Hihi ni ta guthitwo na thutha igikio barabara-ini ya mbathi nigetha icoke gutuika ni ciarira na mbathi. No makoiga maundu maya mothe borithi matiraria na nikio mambiriirie kuga giki ti kiundu kia mutino uguo ni kiundu kibati gukorwo gigithuthurio na githuthurio muno makiria. Tunio hau maundu maya megie ikuo. Gatheti ni ratariria ni kuria ikuo kuhitukira mitino ya barabara ituire ire kiriga nginya muthenya wa mothe bururi-ini wa Kenya. Maundu ma ikuo cia barabara mitino gacoka gutuika mitino ya thioro uguo uma ni waga kumenyeka. Ta gikuo kia George Morana uyu ni undu wekekire mwaka wa 1970. Morana ari MP wa West Mugirango. Muthenya umwe Morana ni acokire guthie kuria Lusaka bururi wa Zambia na aikarari kia maundu make mathaa ma hwaini ni ngirire handu ahuruke na akienda gugiingira handu kunywa kindu. Koguo uyu ni mundu wi bururi-ini wa ugeni Zambia ni MP wa Mugirango West ni arikia mihango yake ni iga ni ekuingira kuria Zambia handu hamwe hwaini agicoke gutuika ni ekuhuruka. O riri ikarathi ni acemanire na mundu wetagwo na Hashoni Njenga. Gucemania oro uguo uyu ti undu mabangite. Njenga uyu niwe kuratuika woragite Tom Mboya. Oragite Tom Mboya mwaka wa 1969. No Njenga uyu oraga Tom Mboya ni gwacokire gutuika ati ni atwarwo igoti-ini na ni atwirwo na thirikari igicoka kuruta riboti ikiuga ati Njenga ni atwirwo kinyonga na ni aitwo kana ni oragwo nake tondu ni oragite Tom Mboya. Gwicoka gutuika ati ni atwirwo kinyonga na ni aitwo ni igoti. Ogwo andu matwire moe Njenga uyu ni gukua akwira na ni arikitie gwitwo. No Murara Zambia ni maundu make areka yoyo Njenga ni macemania nake. Njenga ni gutuika ati ni amakire muno na agicoka kura kirabu-ini kiu orite kufukufu. Murara nake ni amakire muno ucemanitie na mundu thirikari arutite riboti na thirikari koiga mundu ni aitirwo ona no wone kari gitaranio orate no macemanirie maitho kwa maitho. Murara arikia mihango yake kuria Zambia ni acokire Nairobi agikinya airport yokire athiete nginya kuria bunge na kinya bunge athiretanite press conference na akihithurania ati ni acemanitie na Njenga kuria Lusaka bururi-ini wa Zambia na agicoka akiuga thirikari ni maheni aritie ati hindi ria oigaga mundu uyu ni gwitwo ititwo ni undu wa uragani wa Tom Mboya. Morana ni ahete thirikari mathaa 48 nigetha ikorwo ikiruta Njenga na nigetha maundu maya macoke gutuika ni mekurumirirwo. No mathaa macio 48 magithira ti Njenga warutirwo ni thirikari. Morana niwe acokire gutuika ni akua. Gikuo giake kiumanite na mutino wa barabara na uyu ni mutino wekekite barabara-ini ya KAMEME agithie kuria mwena wa Kisii mwena wa Kisumu na mutino ucio wekeka uhoro ucio ugicoka gutuika ni ta wahumbirwo nginyagia muthenya wa mothe undu ucio nduri wa hithuranio. No kuririkana gikuo kia Bishop Alexander Muge uri wari wa kanitha wa Anglican. Muge ni amenagiriria thirikari ya Daniel Arap Moi thirikari etagwo ya KANU ni amenagiriria muno na gokirira maundu maria monekaga me maungumania na maundu ma unyamarania thirikari-ini. Giki ni kiundu giatumite agie na thu nyingi. Ni akinyire handu agicoka kurutirwo mikana ni mundu wetagwo Peter Okondo. Mundu uyu wetagwo Peter Okondo ni mundu watwire akenagia Moi. Okondo ni andu aria gutari undu oro nomwe matagiekire nigetha makenie President Daniel Arap Moi. Hindi Okondo ari minister wa riba ni acokire guka akirutira Muge mikana na akimwira ndakana kinya kuria Busia na agicoka akira Muge ati angigathie Busia ndakoima muoyo. Muge nake ni andu aria matehekaga ni andu aria meihuragia muno akiihura
Ciùria akiuga eguthie nginya Busia eo ero ndakana kinyithia maguru make na agithie Busia na nima muge ndacokire kuma Busia ye muoyo tondu akiuma Busia niguo acokire kugia na mutino wa barabara ngari yake yokire guthitwo ni rori ya turera neno ni ngari ya guthirwo kuri August mwaka wa 1990 na muge agicoka gutuika ni akua mutino ucio onaguo ndwamenyekire wega uhoro waguo kondo ni acokire gwitigithia wira ta minister wa Liban maundu macio magicoka gutuika ni mateanirio oro uguo mwaka ucio wa 1990 oririkane ono uguo mwaka uria Robert Ouko oragitwo ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũhoro wa mũndũ wetagwo Joseph Doro ari mujeshi Major General Joseph Doro niwe wari general wa mbere mundu muiru gutongoria jeshi bũrũri-inĩ wa Kenya thutha wa mĩaka ĩrĩ niwe atongoria rũhonge rwa jeshi nĩguo atwĩkire atĩ Doro ari ũndũ ũmwe wa andũ arĩa monekanĩte me mahĩtia-inĩ ma kwenda kũgarũra thirikari ya Jomo Kenyatta maũndũ mekĩkĩte mwaka wa 1971 kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩa ũgarũri wa gĩthirikari nĩkĩo gĩatũmĩte atwarithio aroretio retire nĩwe ĩratigire agĩtwarithio retire koguo nĩ acokire kuma jeshi-inĩ na ithenya rĩake rĩgĩcoka kuoywo nĩ General Jackson Mulinge acokire gũkua mũtino-inĩ wa barabara retire riu nĩ majeshi nĩ retire acokire gũkua mũtino-inĩ wa barabara na gũgacoka gũtuĩka atĩ agĩũka gwĩka mũtino ũyũ arĩ o wiki ngari-inĩ yake na atĩ nĩ kũinũka ainũkaga kwao kũrĩa mwena wa Sultan Hamud thutha-inĩ nĩ gwacokire gũkua Chief Justice wetagwo Kitili Mwendwa Kitili nake nĩwe warĩ CJ wa mbere mu Africa Kitili arĩ ũmwe wa arĩa makuruhanĩtio na igeria rĩa ũgarũri wa gĩthirikari mena ũcio ndagweta wetagwo Doro ona ũyũ nĩ eragwo atĩ arĩ maũndũ-inĩ maya megiĩ ũgarũri wa gĩthirikari mwaka ũmwe kuma Doro akua mutino-inĩ wa barabara nake Kitili agicoka gutuika ati onake no akua mutino-inĩ wa barabara onake ota Doro gwacokete gutuika ari o wiki ngari-inĩ ati athiaga kuri handu akia wira ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa mitino ya barabara yanacoka gwĩkĩka na ĩgacoka gutuika ĩkĩriga nginyagia muthenya wa ũmũthĩ maũndũ macio magacoka gutuika matirĩ mamenyekana wega no tũrĩ o hau maũndũ nĩ maya megiĩ Gĩkuo David Mwangi mwandĩki wa mabuku andũ aingĩ matwĩre mamwĩtaga na rĩtwa rĩake rĩa wandĩki ta Major Mwangi nĩ arĩkĩtie kũhurũka Major Mwangi arĩ ũmwe wa andĩki agũtĩĩka kuma Afrika ũyũ nĩ mũndũ wa kĩrũgamo kĩmwe na andĩki angĩ a mabuku ta Chinua Achebe Aikweyama na angĩ agũtĩĩka ta mũndũ wĩtagwo Ngugi wa Thiong'o Major nĩ andĩkĩte mabuku me ngumo ta ibuku rĩtagwo Going Down River Road he ibuku rĩandĩkĩte rĩtagwo Kill Me Quick The Cockroach Dance na mabuku mangĩ maingĩ arahurũkire ena mĩaka 78 na 8 nĩ ngũtithia nĩgetha gĩcoka tũthiĩ na mbere na kumulika marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ngĩthiĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard na mũno ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ maya megiĩ gĩkuũ kĩa Jirongo he mwandĩki wa ngathĩti ĩno aratarĩria ũrĩa acemanĩtie na Jirongo rĩtiakĩhi rĩa mbere na okorwo nĩ macemanangĩtie ũyũ nĩ mwandĩki wĩtagwo Caleb Atemi nĩ mwandĩki wa tene nĩ mwandĩki wĩna ũgĩ wa ihinda iraya aroiga mũthenya ũmwe arĩ wĩra ainamĩrĩire thĩinĩ wa cavaraita-inĩ yake typewriter ĩndĩ no gũtiakĩrĩ kambiuta o rĩmwe nĩ acokire kũigua manegene mũrango-inĩ nĩ mũndũ ũraingĩra na mũndũ ũyũ ti ũngĩ nĩ Jirongo waingĩraga atĩ Jirongo aingĩraga ena bodyguard igĩrĩ cigana mahiga kũneneha cierĩ na ithũri cigana kĩea agĩkĩingĩra agĩthiĩ akĩrũgama mbere ya Atemi na akĩmwĩra nĩwe ndoka kuona Atemi nĩ amũririe ngũteithia atĩa Jirongo akĩmwĩra ĩhĩ niĩ ndũngĩndeithia niĩ nĩwe ndoka gũteithia akĩmwĩra ndoka gũkũhonokia kuma ũkĩa-inĩ ũtũire naguo ũtũire na mathĩna na ũtũire wĩikaraga ta ngombo na wĩ ngombo gũkũ wandĩkĩtwo wĩra tondũ ũrutaga wĩra na wĩ mũthĩni ũrĩhagwo mbeca cia igoto koguo nĩwe ndoka gũteithia o hĩndĩ ĩyo Jirongo atĩ nĩ acokire gũtemania metha igũrũ iratathi iratathi oro ũguo Atemi arora iratathi rĩrĩ nĩ acokire kuona nĩ iratathi rĩa bengi iratathi rĩrĩ rĩa bengi yarĩ statement ya bengi ya mbeca ciothe cia account cia Atemi koguo nĩ account ya Atemi yaigĩrĩrwo metha-inĩ na ũrĩa Jirongo onete statement ya mbeca ciothe cia Atemi ona ũmũthĩ ndarĩ amenya Jirongo akĩmwĩra ine thĩna waku Atemi aroiga nĩ maneinainire mũno nĩ kuona mũndũ ũramwĩra nĩ mũthĩni mũndũ ũramwĩta mũthĩni na mũndũ wĩna statement yake ya bengi na ũririkane statement ĩno yothe ya bengi tiwe wamũnete agĩgĩikara thĩ mũndũ ũyũ no nginya agĩamũthikĩrĩirie aroiga korwo nĩ kawaida nĩ angĩarakarĩte no mũndũ ũyũ wĩna statement yaku yothe ya bengi no nginya mũndũ ũyũ nĩ akũĩ biũ no nginya mũndũ ũyũ he ũndũ ekĩte ũtarĩ wa kawaida koguo akiuga nĩ ekũmũthikĩrĩria Jirongo atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ anyitĩte briefcase ya letha akĩmĩigĩrĩra metha-inĩ agĩcoka akĩmĩhingũra yarĩ na noti njerũ cia 500 akĩra Atemi ici nĩ ciringi mirioni 4 na mbeca ici nĩ ciaku na ndĩrenda gũkwĩra ũtige wĩra mũthenya wa ũmũthĩ na watiga wĩra hena ciringi ingĩ ta ici mirioni 4 igwetereire bata nĩ ũtige wĩra Atemi ona atecirĩtie nĩ acokire kũneo marũa ma kũresign marũa maya nĩ marĩkĩtie kwandĩkwo na magacabithio akĩneo karamu akĩrwo no kĩara ũgwĩkĩra we briefcase na mbeca ũcoke tume haha thiĩ ngũnengere briefcase
cienge oro teno ina ciringi milioni 4 agithoma marua maya moigite atia ati marua maya moigite ni da design marua maria rero ekire kiara marua maya moigite ni da design ni ne nogete kurutira ngathiti ya gikabira wira ino ni ngathiti etwire ya bararitie rurire rwa Gikuyu nigetha rurire rwa Gikuyu thina bena guikarira ndurire iria ingi na ngathiti ino hindi ciothe ni yonekaga ni ngathiti ya kuhura thirikari ya gutika thirikari ya Daniel Arap Moi atemi aroiga hau ne igwire hakiri ciora ici ne mbeca ciringi milioni 4 cash na wina mathina maku na ni urero hena ciringi ingi milioni 4 igwetereire nduri mutongo na statement yaku ni wigirirwo haha mbere yaku na statement ino ni irakuonia thina waku no ona kuri oguo ni ageririe gwicokaniriria ageciria na ihenya akira Jirongo aca ni ndingite wira ni undu wa kindu gia kwirirwo especially ni kwirirwo ni mundu ukoragwo maundu-ini ma giuteti tondu ndingimenya wega kana ni mutego ndiraikio Jirongo ati ni acokire kurugama ena marakara muno akira atemi wewe kirimu muno no gutura wi mutheni akioya briefcase yake akiuma agigithie hindi o kwari mweri wa gatano mwaka wa 1992 atemi aruta wira ira ngathiti ya Nation ngathiti no ya Nation hindi o ni onekaga kari ngathiti ya huraga thirikari ya Moi hindi no atemi aratariria koiga no wari munene wa ngathiti no kure mwena wa Kisumu thutha wa kiumia kimwe atemi ni acokire gutumirwo mundu ungi wetagwo William Omoga uyu Omoga ari mwandiki wa mohoro wa ngathiti etagwo Kenya Times hindi o Kenya Times yari ngathiti ya githirikari koguo no yari ruhonge rwa githirikari uyu Omoga ni erire atemi wegia hakiri oya mbeca utige wira Jirongo ni njui ni uramutumite na aratumitwo ni president mwenyewe ona hihi agehutiririo ungikienda mbeca ciongererwo no ciongererwo ati onocio Omoga aria maundu macio ni acokire kurugama arugamire akoya kuguru iguru akiigirira metha-ini ya atemi akira atemi tarora kiratu giki ndina kionekia ciringi 40,000 we no hote kugura kiratu ta giki oya mbeca wikare wega tigana maundu maingi Jirongo hindi yo ngathiti ni ratariria ari mutongoria wa kiama gia kana tuge gikundi gietagwo Youth for KANU 92 nio mekaga kambeni ciothe cia Moi hindi no ni hindi ra twakoretwo tugithie githurano gia ciama nyingi na Moi ni onaga gutiari kwega ni ukurikana hindi yo mung'ethaniro mari na hinya muno andu ni makinyite handu makanoga na njira nene muno gutiri undu Moi atangiekire oro no mwe nigetha acoke giti-ini ona ngiendire gukugura ungiendire mbeca ni angiakuguria na mbeca iria ciothe ungiendire na nikio athondekete nyanake cia gikundi giki getagwo YK92 Jirongo na President William Ruto mari thiini wa gikundi giki koguo na William Ruto ari thiini wa gikundi giki YK92 yaruguritio ni Vice President George Saitoti na riri igongona inene muno riari kuria Nyayo Stadium Jirongo hindi o ni eritwo niwe chairman wa gikundi giki Sam Nyamoya na akiakerwo niwe treasury Ruto ari mumemba wa kawaida Jirongo agicoka agikinya handu akigia hinya muno hindi yo gugicabithio noti nyingi muno cia ciringi 500 Jirongo na timu yake nio mathiaga na mathanduku mena noti ici njeru cia ciringi 500 noti ya 500 ria mbere yacabithitio bũrũri-inĩ wa Kenya mwaka-inĩ wa 1988 ino yari mbeca ya iguru yari mbeca nene muno tia Kenya ingi mahotaga kumihutia no Jirongo nio mathiaga na mbeca ino na mathanduku na makunia mathia makiheanaga mbeca kuratuika mbeca ciaheanagwo ta githeri atemi aroiga andikia mwa mohoro tondu to we watwarirwo mbeca ici ati andikia mwa mohoro one moire kaba wega kuona kaba makiona kaba kuoya mbeca ici na makioya mamilioni maya maheagwo magigitiga wira na angikuracoka gutuika matigire mawira na mathara ona hindi maharire matiahotie gucoka kuria marutaga wira ni araheana muhiano na mwandiki umwe wa kuria mwena wa Kakamega we ni oire mbeca ici maheagwo ni Moi na akioya mbeca mari maingi na kuratuika onoya mbeca ici ndeteithirie ati aneyo mbeca mundu uyu wa ngathiti atigire mutumia wake na ciana akiuma gwake agithie guikaraga mukawa-ini wa goro kuu ni kwa ikaraga akiriaga maisha thutha-ini atemi aroiga ni macukire gucemania na mwandiki uyu mathiko-ini ma Jaramogi mwandiki uyu atiathinite biu na arutaga wira wa fundi wa mbao na ndoi wira uyu wega koguo ni gwega egaga hindi iyo ciringi 500 cietagwo Jirongo no ti iyo ya 500 yetagwo Jirongo YK92 ino ndoiga yari gikundi kia ateti mari ndurika muno andu mari na hinya wothe andu mekaga maundu maria mekwenda maundu maria mekirwo hindi iyo ya gucabithio kwa noti ya ciringi 500 no ria noti iyo ya kire kunyaganio guku guothe bururi-ini economy ya bururi wa Kenya ginyagia muthenya wa muthi ndire ahota kurikava wega mathina maria tuonaga maingi mege economy ya bururi wa Kenya mathina macio moimire hau hindi ya YK92 ngathiti ya Daily Nation
Akenya matanyiri 82 thaa icio gukura tuika nio mahatite barine ya Russia na Ukraine na one kuri kiheri kingi kireketie gukua na ngikura tuika megukumena nguraro njuru muno aingikura tuika ni marakoretwo makigeria kurira bara ici no mukurira ko koguo matihotete gukorwo makiura gatheti ni oiga ati ni onete maroma ma Ministry of Foreign Affairs maria makoretwo magicenjanio na kuria Moscow na ati maroma maya nimo maronania wega urikiru wa bara ici na thina uria Akenya amwe metwarireirie amona kuri oguo kura tuika matwaritwo gukumereirwo mawira mage koguo ya andu matiamenyaga mathie gwikio bara-ini gutwikaga aingi ni gukorwo makorirwo makihenererio no makinya Moscow angikura coka macokire gwikio bara-ini kia hinya magithinikirerio magicoka gwikio front line andu angi makoritwo magikio front line nigetha magagikue oro uguo no na kuri uguo namba ya Kenya aria mekuria na cini bara-ini nene makiria macio ndagwete 80 ni ukuririkana mweri wa November Musalia Mudavadi Minister wa Foreign Affairs no igite Kenya makiria ma 200 nio mekuria Russia aingi kuna eketukinyie hau macio mothe ni maundu megatheti ni rucine ruru neguo kuri oguo neguo kuri ugacagai coconut aya ndikaba kwenda na mwathani yes ucio watukinyiria muthenya wa muthi ucio watukinyia gatagati ka mweri wa December twi gatagati twaturanitio guo tuthiete na ngai agatutwara tu yes ritoyo turutite kuma January agaturehe nginya riu haha mweri-ini wa December na tugacokia ngatho muno ni undu wa utugi wake wa magegania yes andu mera kuria koma heagwo andu kuringana na uria andu moyaine ri kuringana na uria andu mari ugiri kuringana mangiheanwo na ugi ni ndaga ndingikorwo hau mangiheanwo na uthaka ai hau we ndungiona ndingioneka mangiheanwo na kuma uria umite kundu kwina maundu maingi we no hoyo kuria kwaraika te Avengers do kiaga ate kuheanwo kuringana na uria muikarite gakimuko makiragererio haria nona gore nyama igeragio handu tena mbeca ugacionaga ikatoko ndio kinya Daniel nungaega injithi utarike ti hindi ni ona gugu ngai ni ciagerio haria kai icio mane bata thĩnjĩtwo ciĩhĩu kai tũtĩ tũtitira ma gatitira ũtangĩkĩona no kombirwo tũmbĩtwo tũingĩ andũ mena mbeca nĩ mathiaga ũkaigua mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda ngũkũ na ndikwenda ngũkũ yothe nĩyo tũtitira tũtheri tũkaihũrio thani ndũkũrĩa ta njũgũ tũkaihũrio thani ũraikia tũtitira tũna ta panado wakunda thubu koguo thani nĩ yake rĩ na nĩ ngũkũ ndĩgĩkorwo na twĩrĩ ngũkũ ĩkamwe na tũihũrio mbakũri baithe ngũkũ nĩ kamwe koguo ĩna tũnyamũ ta kenda nĩ ngũkũ kenda nĩ ta ĩhũrĩtio ta nyamũ tũtwendi na ngũkũ ana ngũkũ 20 atũhatage ũna kĩero kĩa ngũkũ atũcokanagĩrĩrio guo na drumstick mũndũ anjĩra atĩ gathitira ngũkũ-inĩ nĩko kanogaa tene rĩu ona ngũkũ ĩtakomete nĩ gathire coro na baithe ũngĩoya gathitira ka ngũkũ na brada-rĩ ũgekĩra kamũgucũki-rĩ ngũkũ ndĩhotaga kũhũra kona rĩu kĩgũthaga thingo ĩkoa ĩhana mũting'oe gathiĩ atakarĩ ndonire nĩ igĩithanagio guo nona tũkotaga ũguo na guoko ngũkũ ĩngĩtiga rĩu ĩrore handũ kiugũ ciĩika-rĩ nĩ igũthanaga ũguo tũtitira kũrĩa angĩ maigaga ngũrĩa mathagu korwo maũndũ maya ma ũtugi wa Ngai maheanagwo kũringana na ũrĩa andũ mena mbeca mangĩhĩtũkagio ũguo ndakwĩra ũrĩa ũikaraga ũguo kona andũ amwe no tũtitira marahihinya we ũmeragie mata no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ witũ ithuothe agatũiganania ithuothe na agatwenda oro ũguo burĩ yes nĩ ngetwo Gatonye wa Mbugua man yes coconut neno nĩ njamba karaũ nengere mwenjerere weekend yaku nĩ njega yakwĩra rĩ njega ndĩrakenire mũno ũrakenirio gwĩkenia nĩ ũrekenirie nĩ ũrakenire nĩ wega ũgakenaga nĩguo ĩni na ndĩrathiĩ ũguo ndĩrorũranga mabũrũri ũguo mabũrũri rĩ ndumbe na kirasa
Ndendero nĩ bũrũri. Ndendero nĩ mabũrũri na icigĩrĩra iria ĩkĩte atĩ kũguo na cigona. Ũracera bũrũri wa magumu. Ndacera magumu. Na tũmaũndũ twĩ online tũthiĩte mũno. Weekend ĩyo na maũndũ maingĩ mũno. Okay. Weekend na ndĩrarĩ Savadi na korwo na maũndũ moru. Na ira ndĩragĩthiĩ kanitha ndĩrakĩhunjia handũ ndĩrahunjagia. Gĩcoka gũka nenda-inĩ ndĩracoka ndĩrona rĩu kũrĩa na kũrathĩtwo gĩthomo. Ndĩrona atumia AIPCA mararĩ kanitha handũ. Makenete mũno. Atumia mararĩ na magego ma mabati. Na tũmindira twa maniũrũ. Tũmindira cia maniũrũ. Ona matiũĩ gĩtambaya gĩtiĩkĩragwo na mĩbuto ya skin tight. Arigwo Jesu. Nĩ gildi wĩra. Acha tũrĩ maria. Acha tũrĩ maria baadaye. Thaa icio